Oria moe itumbere tigĩkomererio rĩtarĩkĩtio. Mũrĩega eroreri Agĩkũyũ Vlogs TV nĩ niĩ wanyu ũrĩa mũkwenda kũnjĩta na tũkĩrongoreria mohoro ma hwainĩ wa ũmũthĩ. Jaji mũnene wa igoti rĩa Kenya kũrekia itumbĩ. Itumbĩ rĩu rĩrĩa rĩũĩkaine ta Madenis itumbĩ kana itumbĩ rĩna mathirĩ rĩrekereirio mũthenya wa ũmũthĩ, na jaji arekirie itumbĩ rĩu akĩendaga na atekwenda. Itumbĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmire rĩrekio nĩ atĩ itumbĩ rĩu nĩ rĩendete mũno kũrekio, nĩ ũrĩa mũthenya wa kũrekio ũtarakinyĩte. Rĩendaga kũrekio nĩrĩo rĩendaga kũrekio nĩguo rĩũke gũkũ nja rĩkomererio. Oria moe itumbĩ rĩtingĩkomererio rĩtarĩkĩtio, no nginya jaji agĩrĩrekirie nĩguo rĩhote gũkomererio. Gĩtũmi gĩa kerĩ kĩrĩa gĩtũmire itumbĩ rĩrekererio nĩ atĩ itumbĩ nĩrĩremetwo mũno gũikara na matumbĩ mau mangĩ turee-inĩ, na matumbĩ mau nĩmo itumbĩ rĩa mwera, itumbĩ rĩa jogoo, itumbĩ rĩa broiler na itumbĩ rĩa kienyeji. Matumbĩ mau mangĩ maraikia matũkũya nĩ matumbĩ ta Mrs Elizabeth itumbĩ ngũkũ kana itumbĩ rĩa ngũkũ, Mr David itumbĩ njogu kana itumbĩ rĩa njogu, na Bishop Stephen hen itumbĩ kinya ngũkũ itumbĩ. Ona ũcio nĩaikĩtie matũkũya make atĩ ndangĩhota gũikara matarĩ na itumbĩ. Itumbĩ rĩngĩ rĩgũbatiĩ kũrekio ũmũthĩ rĩtinahota kũrekio nĩrĩo Johnson itumbĩ nyaga kana itumbĩ rĩa nyaga, no nĩ ũndũ wa kũneneha kwa itumbĩ rĩa nyaga, itumbĩ rĩu ona rĩkĩendaga kũrekio rĩtingĩorire handũ ha kumĩra. Jaji ũcio nĩacokete agaikia mũkana kwĩ matumbĩ mau mangĩ mena mĩtugo ta ya itumbĩ rĩrĩ rĩrekereirio. Jaji nĩacokire aheana mũkana kwĩ matumbĩ mau mangĩ mena mĩtugo ta ya itumbĩ rĩrĩ rĩoka kũrekio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa matumbĩ mau na mangĩ maingĩ tũcemanie matumbĩ-inĩ o mũthenya thaa iria ũkwenda.